Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩkirita kwa ihinda magĩcaria kĩhoto kĩgiĩ ngucanio cia ũgai na wĩgwatĩri wa mĩgũnda hatarĩ na umithio kana gũikara ihinda iraya mangĩkona kĩhoto. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhuthia macira maingĩ ma mĩgũnda marĩa marĩ magoti-inĩ kwa ihinda iraya na njĩra ya kũmathikĩrĩria na kũmatuithania na njĩra ya kĩhoto, Kamiti ya mĩgũnda NLC nĩ ĩrugũririe mũtaratara wa ũthuthuria wa anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho. We publish the 30-day notice is for the purpose of inviting challenges and then we resolve disputes through that. Now that is the process of allocating land, because we are at the intersection of public land and private land. So in that sense, we are converting public land to private land. But we also do the reverse of converting private land to public land, and that is in compulsory acquisition. We need to fight for nature, because when we go to court, someone has taken away my land. Who is going to present the land and nature? This tool will become a critical tool in helping the county governments to manage those disputes and inform the processes that they use in resolving the governance at the local level. Na kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi, Ministry ya mĩgũnda na waki wa manyũmba yugĩte mũtaratara ũyũ wa ũthuthuria nĩ ũkũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa thirikari, ũndũ ũrĩa ũrakuruhania honge nyingĩ. As the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, we stand shoulder to shoulder with the National Land Commission, united in our mission to serve all Kenyans. We recognize the crucial role the Commission plays in enabling the government agenda and delivering on the critical vision for affordable housing, among others. Together we are building a nation where land is not a source of conflict, but a source of opportunity and prosperity for all. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte nĩ kĩhoto kĩa mũkenya wothe kwĩgwatĩra mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na muoroto wao mũnene nĩ kũhuthia macira ma mĩgũnda marĩa marĩ kuo. The backlog erodes public trust in the judiciary. It threatens the rule of law and impedes Kenya's path to progress. It is rightly said that justice delayed is justice denied. Therefore, I believe that this guide will assist in bringing the much needed hope by reducing the number of land and land-related cases that end up in our courts. Let us use this document as a tool to strengthen the rule of law, protect land rights, and build a nation where everyone feels secure and respected. Mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhĩtũkĩrio bunge-inĩ ya bũrũri nĩguo gũkorwo na mawatho marũmu marĩa marĩrũmagĩrĩrwo ona hĩndĩ ya kwandĩkithia, gũthikĩrĩria na gũtuithania macira ma mĩgũnda. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.